Rũcinĩ tene Akenya magĩthiaga na mbere gwĩkinyia kĩharo-inĩ gĩa Kabirũ-inĩ, nao maabithaa aya mauma ihenya-inĩ rĩa kũrĩkĩrĩria meharĩrĩria ma mũthia. Na thutha wa President Uhuru Kenyatta gũkinya, maabithaa aya monania kĩrĩa Akenya aingĩ makoragwo manyoteire hĩndĩ ya mambura ta maya. Gĩkundi gĩkĩ gĩa atumia gĩacanjamũra mũingĩ na nyĩmbo itiganĩte cia Ũgĩkũyũ makĩonania wendo wao kũrĩ bũrũri. Na rĩrĩa rwĩmbo rwagĩrire mũno, mũingĩ wakuhĩrĩria harĩa aini mauma. Aini akũrũ na ethĩ macanjamũra Akenya o kũigana. Sherekea madaraka, Kenya amepiga jua. Mumemerekia wa Inooro TV Ken wa Kuraya agĩtwarithia na mbere mũtaratara wa mambura maya ma madaraka. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kuu na taadhmani, naomba unipe ruhusa tuwakubarishe. Atongoria arĩa megwĩkinyĩtie mambura-inĩ maya makinyire na njĩra itiganĩte, imwe ciacio itonagwo kaingĩ nĩ aikari a Nyĩrĩ. Na o mũndũ ũgwĩkinyĩtie mambura-inĩ maya akĩinũka mũciĩ ndekwaga o kaũndũ ga kũmũririkania ciĩgiĩ mũthenya ũyũ. Uma mũthenya ũkũihũrĩtwo nĩ ũkengu, o mũndũ akĩnyita itemi rĩake harĩ gũkũngũĩra thigũkũ ya 54 ya Madaraka Day, rĩtana arĩ kũrĩ Mũkenya wothe etĩkĩre kũhunjia thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kambĩini. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Kabirũ-inĩ, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.